tugicokereria ikereka ya keri na mheshimiwa Jeremia Ng'okioni na niwe ukoragwo thiini wa the constitution implementation oversight committee yes ni wa bunge no gutwira kana kwina referendum gutigaituike andu hihi matwikite frustrated tondu kwatuikaga ati siasa na no wega kwira andu ati mwiharirie zero mbeca iria mugaitirwo ngiri igiri na igiri kwina indo nyingi muno cia kuria no tiri mheshimiwa yes allocation tariu akorwo tutware karugendo tondu county maroiga atiriri ino yaerekeire guthomwo na ngwicio na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa memeki tũkũgeria kuga ni budget kweli tondu ubudgetagira kirio uri nakio tugithomithio philosophy na critical thinking gati koguo ni kiria we nakio no haha ti kiria we nakio ni gutanya tariu ndona budget ya mwaka uyu rathirire KRD na kinyia target na ngwiciria 118 billion shillings no ndora ngirigaca budget yao yari 59 billion koguo ndakuonania hihi items ta igiri itigukorwo allocation ino ri does it matter niki kiinformaga niguo sector hihi ikore ria turerwo ati 6% mheshimiwa ni irakura ri tondu irakura ku ria turerwo big four ni cia heo billion magana manari ni amaraka manyumba health care no uhoro wigi food security no yet taruta ngirigaca ya ino turakirwo ati turakeheirwo muroma itu wetagwo mwangi wa kionjori yet 5 to 6 years ngirigaca ikoretwo ikihuka ungirora percentage ni minimum riu ukeuria bururi undu na maguta bururi uyu nduri na iganda nene iganda ciothe iriuka ciumite thutha uhoro wa agriculture allocation no allocation mundu witu wa mbere no ria kiuria kinene ki informaga budget nekira ki informaga budget maita maria maingi by and large ni miario ria koragwo ikiario riria kura irachario na niho ithuĩ ta Kenyans tutathikagiriria riria kura irachario aria maracharia kura ni makoragwo makiuga ndaingira wabici maundu maya ni mogwika maundu maya ni mondamwirira maundu maya ni mongamuhingiria mundu arikia kuga uguo ri arikia kuingira wabici uria utwikaga wa guthina ni guthii kurora maundu maria nderanire ri maguheo mbeca ihana atia budget ineo ugathii ukauga ni ngwenda budget iheanwo guku na waria technocrats niguo metagwo ni ukwirwo ni treasury ni ukwirwo ni Kenya maundu macio ona aria mari mawira-ini macio ma thiini wa thirikari matathia gucaria kura makoragwo makirutira thirikari wira oria woka ukarutirwo kehera uria ungioka ni ta githii kia mbembe nicio makoragwo ro haria no ngia kumamenya ati na kumamenyerera monete andu aingi monete maingi mokite ni andu aingi moka makihitukaga na no kumatigoha o hau ngwiciria ninge koragwo contract andu acio ni magukwira atiriri munene haha niguo ni tukugeria gwika no mbeca iria irendekana niguo undu uhinge ni ici iria ciri bururi-ini ni ici mathire maitu ni maya kugo mbeca iria ingitigara ri no tutu na tumaundu turia tungikika ri no tutu mwaka uyu tutu mwaka uyu ungi tutu mwaka kugo rimwe na twanerananira maundu gwicoka gukinya wabici matingikika tondu mbeca cia gwika gutire no budgeting ri nikirina mundu nikimutongoria ni heagwo uhoro ucio wa ukorwo akirora mbeca iria ciri kuo mareranire ni marikwo kwamba gutindika mbere ni marikwo kwamba gutindika thutha tariu no tugwete atiriri no rikane Jubilee twagwetete uhoro nginya wa kuga ni tugwaka iharo na maria mangi no mbeca cia warora ukauga atiriri ona ko no ndenda gwaka iharo ri reke nyambe ndikie ndeto cia mai ona ko ni twenda gwaka demu nene cia mai ri no twambe kwenja boa hosi andu makinyirwo ni mai ma kunywa mwira demu ira maundu macio mothe makoragwo mari mibango-ini na kuringana na uingi wa mbeca ngiuga uguo ni kuga atiriri ndirauga uguo ni tondu wa ukiuga ati andu aria othe mwinao hau ri meciria mao ni mamwe umenye haha hari mundu ungi urenda ungikorwo agikwira tutigwika uu undu ungikika uyu niguo ungikika uria nyonete budget igithondekwo kaida kaingi kuri andu kuona magitindika budget no ni tondu niho biacara yao eri kuona budget making process ni kumwe ni nyingirire ni ahuri a biacara na niho maundu akiona maundu magikuana mari maingi muno no ndikwenda kurira njira yo no agweta nginya ndeto cia agriculture no budget making process ri na njira huthu ni takuga atiriri andu maikaraga thi ta bunge tukauga atiriri maya nimo maundu maya tukwenda mekwo
Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ twarikia kuga maundu macio niguo tukwenda mekwo ri nake tugacoka tukerwo maundu macio niguo mekike ri makwendwo mbeca ici iyo nio twitaga budget tondu ni tuoya budget ino na twakirwo economy no ekuria kinya ha ukoya mbeca ici ugaciikira maundu-ini maria urenda mekwo nake mundu wa treasury yao kakauga atiriri maundu maria muraugire mekwo ri mbeca iria irendekana ni ici tuguciungania na njira ici bangite guciungania ni nguhura igoti njohi ni nguhura igoti thigara ni nguhura igoti gambling ni nguhura igoti kina o turia turathi na mbere na nitho tugukorwo tukiaririria o ithuĩ tugite tukwenda maundu maya mekwo ri either twitikire mbeca ici ciunganio kana tuge ihi ndukuhura igoti njohi kana gambling tondu guo ti wega hura haha kana handu hera no wagwithia mbeca iria ciagire kunganio ni uria wagire kuhingia maundu maria wamwirite ahingie ri na no nginya ukimenya maundu maria wendaga mahingie matikuhinga mothe tondu gutiri mbeca kundu ciumaga kuri andu aya na ciunganagio uyu akiungania ahingie maria wamwirire budget making process igatuika ithondekagwo ni bunge na niguo twikaga ucio niguo wira wanyu niguo twikaga is a budget making process is a budget na bagiririo mweri wa tariu ino ikirika ni mwambiririe ya mwaka ona riu aria kuri andu mari wabici-ini marambiria kubanga uria ya mwaka uyu ngikwambiria guthondekwo hatire handu kuringana gatiba njeru tita tene hari haikaragwo goka guthondekwo mweri wa minister goka kongerera njohi kana uhoro wa bagiririo ro riu haha na niho hari wagwete uhoro wa agriculture ni rathie na thi oro riu ndagika ino no nginya andu agriculture makorwo magikara thi maugi atiriri tukuhonia agriculture na njira iriku na ni nginya uhoro wa policy ni maundu gwakorwo na kahinda kari ga guthia andu makaranagiria iturwa ciothe no ngukenda kuga atiriri hari na finance bill ni yako finance riu hau no hohoro budget na ni hohoro koragwo riu tuhera budget statement na niho ni tuhera igoro wa kuga riu ni budget githii finance mbeca cia gwika budget na bunge no nginya ritikiria treasury kungania mbeca mamahe rutha no nginya tuheane rutha rwa kungania mbeca wa gwika maundu maria twaugire mekwo rutha rwa kungania tucoke mtugire tuheane rutha rwa kuhuthira mbeca icio wongania gwika maundu maria na tucoke turore mbeca ici wonganirie ni wekire maundu maria twaugite koguo haha na ni hari handu uri ndikana na rikorwo haha na senator tondu he handu harora no bururi-ini ri bunge gatiba iria turi nayo gutiri kindu kina bata gukira bunge tunine maundu mothe ndinauga tunimenine tondu no ithuĩ tukiriene ni ndi mundu ngwenda tunine umuthi no andu enyewe ni magukira magathikiria na magatua maundu mothe wa mathikiria ma mbeca mathiurukaga bunge no ngikorwo ndui na relationship na bunge executive ngiaga relationship njega na bunge ni kurehaga thina na nikio andu meka campaign nene muno niguo korwo na bunge akiama giaku aingi kuria na kiama kina bata muno thiini wa bunge tondu ungikona bunge ingi kuria matari na kiama kirama utangihota kumariria ugerete kiama makuhana mayathero manyagite gutiri undu mona mungihingia muri nao kwenda kuga atiriri twarikia horo ucio wa mbeca ciarikia gukirorwo ni hakoragwo na estimate bururi-ini ri mwaka uyu ngitukuona mbeca cigana atia tondu kahinda kothe tugaga atiriri hari ugukura urakura na 5% 6% 7% 2% hindi ya mwitu akuraga na -% koguo ona barabara no onaga rami ciathiaga ikiumburagwo rami gutugatigwo maramu iyo ni negative growth ni guthii urathiuthiite kundu kwa rami ugakora ni gukururagwo na itinga ona tiga miri ukora ni makururaga na itinga ni maramu negative ukora ni an aspect of negative growth no wakura na 5% kana kiria tukwirwo ni aria matuheaga uhoro ri ukona twaina trilioni 3 last year this year twahota gukona trilioni 3.5 niho revenue allocation revenue commission yukaga ugatiriri to ni twagire na national government na county government na itwagire a minimum of 15% tugacoka tukauga ni turamahete mbeca ici mwaka mukuthiru governors ni tumongongerere kuringana na formula ciria makuka nacio ni mongongererwo makinyirwo haha niguo mahote kuhingia maundu maria mari namo ningi mekeke maingaingi koguo hari ona kukorwo ati no nayo umenye no estimate ito ti mbeca unganitie ni gwiciria ureciria ni ukongania
na mbeca icio ciagayanio na niho haroranirwo ri ciagayanio iragairwo governors kahinda gaka ri makauga atiriri ici mbeca ni nini ningi ona iria magairwo gioka kuhinga ukurikia mwaka ri andu maroraga makona atiriri twaugite ni tukungania mbeca iria turonganirie tutu wekire ugite okuneo ri ona wetikira kigwagwe nawe kigwagwe riu ha governors niguo marauga atiriri mwagwithia citu na bilioni 9 mwatutiga irima taboroga me hau ri hena mwandikitwa mohoro urekete horo wiki kindu ati mwandikitwa mohoro akiari horo igi Haron Njoroge wa Maina ni arandikite ena story arekite igi ati kurerwa ati na executive maita maingi ni nyitaga itirire mbeca mweri uyu na account matingihota go spend tu ni ati thirikari nene ikagia tubecoro uguo na kinyiria nao magavana gwatuika ati nao marenda kuriha contractors ao aria mena not aria atene twabe tuone default ya Haron Njoroge wa Maina. Mwaka uyu urathira wa mahuthiro ma mbeca cia thirikari cia kaunti iri hamwe ciaheirwo ciringi bilioni 314 gicunji gitanyihiire kia 30 giacio gigitanywo kuhuthirwo na uthii wa na mbere nacio ici ingi mishara no thirikari ici cia kaunti kugerera kanju ya magavana irauga gukinyiria riu itumirwo o ciringi bilioni 214 na matiri maratumirwo ciringi bilioni 100 o riri gutigarite thiku 12 mwaka uthire wagi wa mbeca ugicangira nginyagia aruti a wira kaunti-ini ta Laikipia kugoma kuona amwe matiri maheo mishara yao mieri iri riu no ukorwo kuri undu wa magegania muno kungitwika thirikari national government ati niyo igukorwo ikigeria gucokia devolution na thutha ikaregana king'otore o riria king'otore giki ri gitirathie gutumika bururi ungi kiratumika kuri gutwara services hari andu a Kenya. Magavana marauga mitaratara ya uheani wa utungata wa ugima wa mwiri urimi na uguri wa fataraitha uheani wa mai waki wa mabarabara hamwe na marihi ma mishara ni mamwe ma maundu maria maratharara riu kaunti itigukorwo na mbeca cia mahuthiro na mweri wa mbere wa mbanjeti njeru mweri-ini wa mugwanja kuona ona mbeca ici ciringi bilioni 100 mangitumirwo matingihota gucihuthira na thiku 12 na no macicokirie na ciacoka Ministry ya kigina ni ikaherithia kaunti na njira ya gucirengera kigina ni amu ironania ta itari na uhoti wa kuhuthira mbeca icio nao ene kandarathi aria matari marihwo mbeca ciao ni thirikari cia kaunti riu ni mekurihwo thutha wa thirikari kuhetukira munini wa President William Ruto gutumira thirikari cia kaunti ciringi bilioni 65 cia kuriha mathiri maria marugamiire ciringi bilioni 108. Every arm of government will sort out pending bills to alleviate the challenges that many of our business people, suppliers and contractors are facing because they haven't been paid their money. We have also provided for a committee, a mediation or an appeal committee at the county level for those suppliers who feel that their issues have not been addressed properly. Ruto uria ukugomanita na magavana wa afisini yake ya Karen ningi ni maiguithanirie kumurika keri ndereti ya ugai wa mbeca cia kaunti iria ithararitie ugai wa mbeca icio. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Haron Njoroge wa Maina. Tugacokia ngatho kuri Haron Njoroge wa Maina ni undu wa report iyo igimaine na pending bills. Atari mheshimiwa Council of Governors maroiga ati na hotuiriria andu ati kiu giathomirwo bunge ni maratathi ti mbeca icio andu mahota gwiciria ati ni mbeca nyongani na no atariria andu to ithuĩ Kimuri uguo niguo twikaga ni ati allocation ya matanya no garu tubatithio uguo mari counties iheo bilioni 314 nginyagia thaa ici na riu ni mwaka twerekeire kuhinga bilioni 100 matitomeirwo ugi explain ate hau wa mbere ni kuga atiriri handu haha haina ndeto nyingi muno iriho
na tungithio na ndeto ya matanya niguo tutigate muthikiriria ri na no uga wega ni allocation ya matanya no ona kire ora allocate ni gutanya utanyite kungania kugu nduri nacio ndeto ino ni ndeto ya matanya in fact no mire matanya mogai na ungania ndatanya guthie ndatanya kungania ndatanya gwaka na riu tondu ni matanya ri ndungikiaga gwika guthie na mbere na budgeting on that process on that strength angikorwo itinoneka bilioni cigana rimwe ri gucoka gukuri andu othe nikio tuthondeka supplementary budget no supplementary budget ikoragwo ikiambiria ku reflect the reality kuga tunganitie ici tutinona ici tuguthamia ici cithie haha twenda kuga tugani tugwaka demu nene tutinona mbeca cia gwaka demu nene tugwaka borehole haha niho riu governors mara argumentiere makauga atiriri ni tukiuge thirikari ndionganirie no muratwira mutionganirie tondu mutionganitie na ndeto ni njui nditu na hwaini watwita no tukumiaria na njira ndikadikiru Mheshimiwa Mianga ukioni na mubunge na governor wa Laikipia muthiti ndiritu murithi thiini wa tabara itu ya kera kuma thaa 4 nginya thaa 6 ciutuku bareria iriho na governors ri ni atiriri ni twari kinya mwisho wa mwaka mutina tunengera bilioni 100 na thirikari ikauga ni twakinya mwisho wa mwaka tutinongania mbeca ingi munengera bilioni 100 ona ithuĩ no turahingire kuria twaugite tu thii na inyu muhinge hau ni horo wa mbere yori ngwai twika atiri bare goka atiri no kweri ni 100 mutanongania gavana makauga tigana rimwe mutanongania tondu haria uria mwatutarire mbeca iria mugatuhere mwatutarire na ikinya ikuru handu ha gututarira na budget audited accounts iria cia mwaka urathirire kana ucio ngiri muratutarira na cia 2013 mugitatutarira na iria ciraciagirire ri ithuĩ citu no mungiatunengera na ni twabangite maundu maingi kuringana na mbeca iriku icio ici nicio irathomwo thaa ici riu ici iratho ici county marathoma iria ici marathoma ndu na kuria marathie turari horo wa iria mathomire ni iria turari horo kururu ona tuti turaingira haria marathoma riu ni twaremanirwo makwirirwo 326 kana makwirirwo 314 ora kwa twika ni marundeirwo ni maragoitheirio na bilioni 9 icio cia kenda ni iria nguru tondu mwaka no wakinya muthia na tutinongania toria twatanyite no anyita ni maita meri mwacoka magoka makauga atiri ona iria muratuhe tunini tondu murambiriria metha-ini iria tagirire mwagire kwambiriria metha ingi na mwanyihia kuguo hena ndeto nyingi muno irathii na mbere na maundu maya ni mari gia na kumenya atiriri haha niho ngwenda kunyita atiriri wa mbere bareria nene itaragwetwo ri na no ukorwe thiini wa National Assembly ri na uguo no ukorwe thiini wa National Assembly tondu ni no nyambe njuge atiriri governors ni tumathikiririe hari no ndu marauga na tungithikiriria tumenye hari ndu marauga turore formula ire huthiritwo ni andu a Kenya Revenue Allocation Committee ino niyo committee kana commission iria thondeketwo ni gatiba ya gutwira mbeca ciagirire kugayo atia gatagati ga thirikari nene na thirikari nini na ni moka na formula na ni andu professionals tieteti ni professionals na factors kana parameters ira magire kuhuthira ni magire ciho formula formula na magoka makimamerania ni gikoragwo gicenjia o thutha wa miaka 3 kana thutha wa miaka 5 kuringana na tariu na yukaga Senate makame approve igoka National Assembly na National Assembly itikire ino ne ya revenue allocation ino ne ya equalization fund no ndenda kugatiriri wa mbere commission iyo yaruta wira wayo ri hena wira munene wiho na ni dereti ndikirwiriho commission yaruta wira wayo ri ni agire gutu guide na tuigue ni atia urathie kiundu iki kira complicate ni kindirito kira complicate ni uteti uriho no teti uri ri tuteti ona utara unyita ni uteti uranyitikana kuga atiriri wagweta atiriri 30% irathie oru kandi ni wagweta ni mundu witu Haruni agweta 30% ya mbeca iria irathie kwa county ri irathie development 70% ri irathie mishara na nwaigua munene wa bururi ni aranire maundu maria aranire andu mahinge ndona tiga big 4 agika campaign umenye campaign big 4 amithomire
akĩingĩra wa wĩra eheta tukiurura ni kuri maundu ituguthondeka barabara ni tugwikira mai ni tugwaka ni tugwaka iharo kwi maundu macio nwarenda mahinge mamwe mari thiini wa devolved government units tohoro wa urimi food security na ni twina horo wa food security na thiini wa universal health care ukona thirikari niguo undu uria munene wa bururi angienda uhinge ri ni ratigwo na mbeca gikundi ciagire gukorwo igithie ikahingie maira macio through devolution riu kiria ni ndirona tugitigira ni atiriri we wi munene wa bururi no ogire nwenda food security ni devolved andu aya devolved ri ni mayukitie agenda yaku ya 4 aiko matiyukitie ri wa manengera mbeca tondu mena rutha rwa gatiba ri ni makuhuthira uria ungienda tuhuthire kuria wenda kuga county agenda ciao county development plans ciao duikane guci ni ile ya line na kioneki kia national government nigurageria kuga nyingi no yes that is the question nikiuria nikiu county CIDP nori ni anyitanire na development agenda ya thirikari nene iria iraheana mbeca imwe itinyitanite tondu nake governor hari maundu maria eranĩire arenda kuhingia ika campaign na riu ri na muheani wa mbeca ni thirikari nene iria ina munene wa bururi akinengera na mbeca ikahingie ki counties imwe ri ni ciukite kwikire na ikandikana na national government maundu mani mutukuhingia iria ingiri itikite uguo ucio ni gwikuana kwa mbere hari nie wa keriri na ni ino ni okuigwa muno ri kuria national assembly ni atiriri mbeca icio na maretia ri ireka atia na tutirona uria ireka ground-ini ukaigwa MPs nao ni mareuria mbeca ici ni atia ireka ground-ini na tutirona uria ireka ground-ini ti koi governors othe ni ukaigwa rugongo ruru ukaigwa ruya rungi na haha niho watu wadigwa giuga atiriri hari undu andu matari maranyita ni ndirare wabici ya Oparanya ni undu wa ndeto eno na no gwitwara ta muciamani wa CIOC na ndiramwira atiriri itikirai governor mwambiririe kuigwa ona national assembly irauga atia ungirora horo wa budget making hatiri handu senate yukagira budget making iko turauga nino na mbere ya njokie kiuri angikorwo onakorwo nio magire kugaira counties marikia kuneo ici nicio cia thirikari iria nini twambiriria vertical ini warikia vertical no warengania horizontal riu makaneo ici nicio cia thirikari iria nini gairai counties makakigaira county magaite uguo niguo moka so vertical then horizontal county ciothe 47 no vertical no igwa ni commission ino recommend commission revenue allocation na wathore woka kugaya goko hitukirio bunge nikio kugite na mediation committee no thia senate na woka bunge ya wauga chari ukagya na mediation committee mathi mediation committee ni andu anana that's a mistake that we did 4 from the senate 4 from the national assembly andu anana maikia kura ri maritigagwo o anana we needed to have a casting ballot somewhere. Okay. No ni rekedekia wana ndi tutondu ndikitia. Becha kiria kiratuma andu abunge makagia kanyiria hanini makaga support uria senate irauga ni atiriri. Niki becha icireka. Ciekaga atia. Na ni haha governor no nginya ma address. Nayo ni bara nene na no ngwende nguria atiriri. Tari nguria haha nguria unjokerie we. Ni turi na minister of education guku bururi-ini gitago CS na no matitagwo ministers CS na nĩ harĩ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũmire tweherie ministers tumete CS na kũrĩa gũtikoragwo ministers county gũkoragwo members of the committee twĩna magoha gũkũ we county yaku ya Nyeri ona mboti gũkũhũ tondũ ta kũhũ ndũngĩigua kwanza we mundu wathie kuria county yaku ya Nyeri ni kuri minister CC wa githomo executive committee member na no igwa ni executive committee ko they are members of a committee oro wa governor kugaga so they are not ministers oro wa governor kugaga na cabinet yake ino ni hothe twirahitania tondu andu maraneneha ukauga no nginya ukorwo na mutoka na mutigingira ngari imwe muri CC eri expenditure ya governor current ikathi iguru muno
wina minister wa education wa gwika atia na kiria wina kio no githomo kia ECD nathari wathondeka minister wa nathari wa gwika atia na ni aukorwo na andu ake na ginya director nake undu wa mbere governors ni marituika persuasive kuri aria maraheana mbeca moneko nao excesses ici itire kuo reke tungurugamia ndero twabe tuikiria hanini na ningi no tukwaria no horo wigie pending bills tondu waria na governor ta muramaitu muthuriti ndiritu muririo rakwira atiriri ndi kuri ha mbeca ciena mahitia tondu ni ngathito uri urari ho mbere aiko kwina mahitia rekite ati ni wale wake munanda no ndirona munanda na ni wanjira nde to munene ni aroigire niĩ nĩ ngathito hihi nayo pending bills nĩ kuga atia tukwamba gũikiria nini tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya tũkĩnyita ũgeni Mheshimiwa Jeremia Ng'aũkioni mũmbunge wa kũrĩa Ndaragwa.